thaa ithatu cia hwaini muthenya wa Sunday njuĩ watinda wĩ mũrathime o kũrĩa guothe wagĩtinda negacokerwo muthenya wa mwambĩrĩrio kana muthenya wa Monday kwambĩrĩria thaa 12 kana thinacara o nginya thaa 1 cia hwaini. Rĩu gagĩkũnyita ũgeni to twarĩkanĩire ndĩkũrehagĩra maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa tabarĩra ĩno tondũ twaigire nĩ kũhe mũndũ mwĩhoko, gũcokia mũndũ mwĩhoko na kũmwĩra no atũre muoyo na maũndũ mau mothe aragerera timo mũico nĩ tondũ gũkorwo na maũndũ maingĩ kana gũkorwo na thĩna ũragerera tikuo gũkua. Rĩu muthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ndĩna mũgeni wa mwanya mũno, mũgeni ũgũtũhe rũgano rwake. Kũringana rũgano rũrũ rwake niĩ ndĩramwĩrire oke haha nĩgetha tũmũthikĩrĩrie tũigue thĩna ũyũ nĩ ũrĩkũ. Nĩ thĩna ũrĩa twaragia ũhoro wa hunjia ũrĩa tũrehaga haha ũhoro wa mĩthingi ya mũndũ kwao mũciĩ, kana hihi nĩ mũrimũ ũngĩteithĩka kana nĩ mũrimũ angĩteithĩka kũrĩ inyuĩ eroreri aitũ a Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ tondũ rĩrĩa ũkũigua mũndũ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ang'ara, atĩ kũng'ara handũ anyue maĩ ta maya Martin wa Janet enda kũnyua, handũ anyue maĩ ũguo aiguaga nyota ya thabuni, aiguaga nyota ya thabuni, na he thabuni ũrĩa anyua kana arĩaga, no arĩe kĩre maĩ rĩu tũkũmenya thabuni ũcio arĩaga na njĩra ĩrĩkũ. Ĩno thĩ nĩ ĩrĩ maũndũ maingĩ mwĩroreri wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ, atĩ ang'ara arĩaga thabuni either akarĩa wa gĩbandĩ kana wa Omo. Ndiuga no wanyita, ang'ara arĩaga thabuni kana akanyua thabuni wa Omo. Mũgeni ũcio ndĩ nake haha etagwo Martha Mũthoni kuma kũrĩa mwena wa Ũthaya, mwena wa Nyĩrĩ. Andũ a Nyĩrĩ mũrĩega? Karibuni sana tũthikĩrĩrie rũgano rũrũ. Karibu sana Martha, wĩ mwega? Gũkũ nĩkuo gwa Kameme. Niĩ na njĩtagwo Martin wa Janet. Nĩ niĩ waragia nani na thimũ. Tũtirĩ twagĩcemania maitho kwa maitho, ũmũthĩ twacemania. Ndũkageithie eroreri a kwanyu arĩa marakwĩrorera me itũra rĩa kwanyu, mere wĩtagwo atĩa, ũciarĩirwo ha, mũciarĩtwo mũrĩ aigana. Tũcoke tũigane rũgano rũrũ rwaku mũndũ gwĩtwo Martha. Mbere nĩ ngeithi kũrĩ andũ arĩa othe manjũĩ, ona nginya andũ aitũ. Njiarĩirwo mwena wa Ũthaya, ngagĩcoka aciari akwa mapacire, mũndũ agakĩhania, mũndũ agimara. O nĩ mapacire marĩ erĩ? Okay, ũguo ndũkoragwo na aciari. Mũciari o ũmwe wa mũtumia. Gwitũ tũciarĩtwo tũrĩ atano. Anake erĩ na airĩtu atatũ. Rĩu rũgano rwakwa harĩa rũkwanjia rĩ, rũkwanjia 2017. Ndagĩire na mũthuri na tũgĩkĩendana no ngirĩ na ciana 5. Rĩu mũciĩ wa ciana 5, ũcio wa ciana 4 rĩ, nĩ twatiganĩte nake 2007. Mwahikania mũgĩtigana 2007. So nĩ ndagĩcokire kĩharo na ngĩuga nĩ ngũkĩenda mũthuri ũngĩ wa kerĩ. Tũgĩkĩoyana mwaka wa 2017 na tũgĩkĩhikania nake. Nĩakĩnjĩrĩire nĩ arenda mwana na ngĩkĩmũgĩra 2021. Mwana? Nĩ wa kahĩĩ kana nĩ kairĩtu? Kahĩĩ. Rĩu ndanjĩrĩte ũrĩa yani hana mũthuri ũyũ wa kerĩ. Tũgĩkaranga ũguo nake gĩkinya kũgĩa mwana 2021 mweri wa gatano. Niĩ nĩ ndaikarire tondũ no ndakĩambĩrĩirie kiriniki kama kawaida, no thĩna nduonekire. Tũgĩtigana nake, kana kau gakwa kena mĩeri 3. Nĩ mwatigana nake rĩngĩ? Twatigana kena mĩeri 3 na ndeikaria. Nĩ ndagĩa na thĩna wa bleeding. Kũbleed? Kwĩ mweri wa gatano. Kana kura? Kwĩ mweri wa gatano, rĩu nĩ mĩaka ta 2 ũguo mĩthiru. Na ngĩgĩthiĩ thibitarĩ na ngĩgĩkoma.
hau ndagĩtarĩ no nginya magũthime kana wĩna thĩna o wothe na rĩrĩa mathimire nĩ monire ndĩna HIV na ngĩkĩrwo ndirĩ na thakame na gũtuĩka no nginya ngĩkĩrwo thakame. Immediately o ndagĩka o ĩyo nĩ ndambĩrĩirie ndawa no ndeciragia rĩu nĩ niĩ binafsi tondũ harĩa kabere nĩ ndathiaga clinic so mwana nĩ ndahopuga ndarĩ kĩndũ. Ngĩgĩthondekwo ngĩkoma kũu wiki ithatũ ngĩcoka ngĩkĩinũka ngĩkĩrwo after 2 weeks ndina mwana nĩgetha nake acĩkwo. Mwana wĩna mĩaka igana rĩu? Thaa ici kena mĩaka 3 na nuthu. Na hĩndĩ ĩyo ena mĩaka arĩ na mĩaka 2. Okay. After 2 weeks nĩ ndacokire thibitarĩ na mwana na tũgĩtwara mwana. Rĩu hĩndĩ ĩyo niĩ ndambĩrĩirie ndawa immediately ngĩgĩthiĩ na mwana agĩgĩcĩkwo ndietĩkirie. Ndietĩkirie tondũ ona niĩ ndietĩkirie. Ndagĩtarĩ nĩ ndĩmacokerie ngatho mũno tondũ nĩ marutĩte wĩra mũnene mũno wa kũnjĩka counseling. Tondũ wĩtĩkĩrĩte ũhoro ũcio. So nĩ ndetĩkĩrire na rĩrĩa monire nginya mwana enaguo nĩ ndagereire ihinda iritũ mũno no nĩ nderire Ngai thengio tondũ ũndũ ũrĩ kũingĩra mwĩrĩ ndũhota kwĩruta na magĩkĩnyũmĩrĩria biũ. Rĩu after nĩ kũinũka mũciĩ rĩ ndimenyaga kana nĩ thĩna ũcio wa gwĩkĩrwo thakame ndiũĩ. Tondũ harĩa woiraga kana harĩa wambũrindaga werirwo ndwĩna thakame? Nderirwo ndirĩ thakame ngĩkĩrwo thakame. Hau ndekĩrĩrwo thakame rĩ ndimenyaga kana nĩyo yatũmire ngĩe na thĩna wa mũng'aro wa kwenda kũrĩa thabuni. Ngĩambĩrĩria na thabuni wa kĩbandĩ. Ngĩigua thabuni wa kĩbandĩ ndũra-taste ũrĩa ndĩraigua mũng'aro ũcio. Nĩrĩo ngĩhũra nguo ndambĩrĩirie rĩu na ũmwe. Kidogo tu. Ũmũthĩ tũrathikĩrĩria rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Martha Muthoni wa kuma kũrĩa gwĩtagwo Nyĩrĩ atĩ mũng'aro arĩkia kwĩrwo ena HIV agĩkĩrwo ndarĩ thakame na agĩkĩrwo thakame. Ekĩrwo thakame mũng'aro wake ũkĩambĩrĩria hau. Wambĩrĩria hau ambĩrĩirie kuga mũng'aro wa kũrĩaga thabuni. Horo wa HIV na kũrĩa thabuni na mũng'aro wa kũrĩa thabuni hau harokĩra. Nĩho ndĩrenda tũthikĩrĩrie ũhoro ũcio nĩgetha agĩkorwo hena andũ mangĩmenya thĩna ũcio tũmenye. Agĩkorwo hena andũ mangĩmenya thĩna ũrĩa ũratũma kana mandagĩtarĩ hihi nĩ tũroragĩrwo nĩ andũ athomu mũno mandagĩtarĩ me igũrũ mena ũgĩ wĩ igũrũ mũno makĩria. Nĩ tondũ yes akĩrĩ na HIV na nĩetĩkĩrire no ndikĩrĩ ndakĩigua mũndũ ena HIV kana hihi nĩguo gĩthiaga kana hihi arĩa ndanagĩtũngana nao ndikĩrĩ ndaigua. Aya angĩ njiguaga nĩ ndawa manyuaga. Nĩ ndawa manyuaga. Rĩu ũyũ aranyua ndawa cia HIV na arĩkia kũnyua ndawa cia HIV akambĩrĩria gũkĩrĩa thabuni nĩ ũndũ wa kũng'ara. Mary Muthoni atĩ nĩ waigua mũng'aro wa thabuni wa gĩbandĩ. After kũrĩa rĩo ũcio nĩ warĩa? Ndarĩaga. Nĩ warĩa thabuni wa gĩbandĩ? Tondũ na ndekora rĩngĩ ndirĩ mbeca cia kũgũra kĩbandĩ ngathiĩ nduka-inĩ ngetia mwendia. Wambĩrĩirie kũigua atĩa? Tũcoke hau. O kĩmũng'aro tu ũrĩa mũndũ aiguaga kĩmũng'aro. Kũnyua maĩ na nĩ tani rĩu ingĩigua mũng'aro rĩ nĩ maĩ ta maĩ ingĩnyua? Ndaigua mũng'aro wa maĩ. Ona wa cai? Ndaigua taste ya thabuni. Nginya feeling ya kũnunga thabuni itarĩ ndĩrawona ngaigua. Ũkaiguaga feeling ga kwenda thabuni? Ndũkũigua ũkĩenda kũnyua maĩ? Wang'ara wanyua maĩ? Ndaigua mũng'aro wa maĩ. Ũngĩnyua maĩ nĩ ũnyotokaga? Maĩ ndĩmũnyui mũno. Na nĩ ũnyotokaga? Biũ. Ũkanyotoka? Maĩ nĩ nyuaga biũ na ndĩmũnyui maĩ biũ na ndaraga namo na kĩbũyũ. No thabuni ona ingĩaga thabuni hana ta mũndũ ndigĩaga thayũ. Ũrarĩa thabuni ũhũraga nguo? Thabuni ũyũ nĩguo ndĩaga wa Sunlight ĩno. Ona wĩna guo?
tondũ ingĩaga ndingĩgĩa thayũ. Atĩ Ingĩgĩa thayũ ingĩaga thabuni. na woe na igũrũ hanini no korwo no kambuni-inĩ no korwo no woe na igũrũ thabuni wa Sunlight. Ndĩaga thabuni gaka na ndĩaga rĩrĩa ndĩna stress biũ rĩ, nĩrĩo ndĩaga. Nĩ ndĩaga gaka after thikũ ithatũ ndĩna stress. Gagathira? Rĩrĩa ndĩna stress. Rĩu na twana twakwa nĩ twamenyire atĩrĩrĩ, mamu rĩrĩa ena stress rĩ, kaba tũhithage Gakũmi nĩgetha tũkamũgũrĩra gathabuni kau akagĩa thayũ. Tondũ ingĩaga gathabuni gaka nginya thayũ mationaga nĩ kũnegena, ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga. Na wĩiguaga ũgĩcama atĩ tondũ thabuni ithuĩ tũĩ thabuni nĩ wa nguo? Njiguaga ũgĩcama wega. Njiguaga ũgĩcama wega. Arabu ũndũ ũrĩa ũngĩ ndĩaga na ndanuka ta ũrĩa ũngĩrĩa njonjo na iratathi rĩrĩ. Tũrĩa ũngĩrĩa njonjo? Rĩu wahota gũkora nginya rĩngĩ harĩa njikaraga rĩ, ndĩrataimana na andũ arĩa marahũra nguo. Ngongania rĩu tũratathi tũtũ rĩrĩa itarĩ na ikũmi. Ndũĩ mũndũ nĩ agaga nginya ikũmi rĩu? Ũkaga nginya ikũmi rĩu? Thiaga nginya ngetha tũratathi tũtũ. O njigue tu nĩ ndarĩa gacama kau nĩ kaingĩra na kũu mwĩrĩ. Rĩu ũguo. Rĩu nĩ ngeretie mũno nĩ thiĩte thibitarĩ. Na rĩrĩa waga ũyũ wa Omo ũrĩaga wa gĩbandĩ? Wa gĩbandĩ ndirĩaga mũno tondũ rĩu ũrĩa nyendete nĩ ũyũ, na nĩ thiaga nginya ngagũra Omo ũcio ũngĩ, Omo mau mangĩ ngaigua ti tasty. Ũrĩa wĩ tasty nĩ ũyũ wa kambuni ya Sunlight? Rĩu ũcio ũngĩ nĩ affectaga nginya rĩu ta rĩu ũngĩrora rũrĩmĩ rwakwa rwĩna thundo na nĩ gũcenjia thabuni. Ngacenjia thabuni. Rĩu ndarĩa ũrĩa rĩu ũyũ itarĩaga hĩndĩ ĩrĩa rĩu ndaga nduka-inĩ rĩ, ũcio ũkani affect. Ũkani affect ũkanjĩkĩra. Rĩu nĩ thiĩte thibitarĩ ngoria ndagĩtarĩ, thĩna ũyũ ndagĩtarĩ waumire kũ? Akanjĩra ĩ thiĩ ũrĩe manyeni tondũ ithuĩ nĩ twarigwo nĩ thĩna ũrĩkũ wĩnaguo. O tondũ metha thĩna maga? Rĩu ngerwo thiĩ ndĩe manyeni ndĩe hũne. Ngamũria na nĩ ndĩrarĩa ngahũna thĩna nĩkĩ? Akanjĩra ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩkwĩra. Rĩu niĩ nĩ ndigĩtwo nĩkĩ tondũ rĩmwe nĩ ndĩrakinya handũ nginya ngaigua kũhũra ngoro. Ũrĩte thabuni ũyũ ihinda rĩigana atĩa? Mĩaka 2. O mũthenya ũrĩaga tũnyamũ tũigana? Gaka ndĩaga na thikũ 3. O ndukũ 3? Kanyamũ kamwe ũrĩaga ndukũ 3? Na rĩrĩa ndaga rĩ, hanaga ta mũndũ ũrĩa ta ũrĩa rĩu andũ ndũĩ nĩ nyonaga andũ a thigara ũrĩa matakoragwo na thayũ. Ũkaigua wĩ mũng'aru? Ũrĩa nyonaga andũ a thigara matakoragwo. Kĩndũ gĩkũng'arĩtie. Ngaigua rĩu ũguo ngona ũrĩa andũ a thigara mahangaga rĩ, nĩ kwaga thigara kana njohi rĩ, nĩ taguo niĩ ngoragwo ndaga Omo. Na rĩu tondũ mũndũ hena HIV hena ndawa iria anyuaga rĩ, mandagĩtarĩ megũkwĩra ũnyue ndawa mũrimũ wa HIV nĩ marawona? Ũcio nĩ nyuagĩra ndawa ona ndĩnacio tondũ ndikũmenya ngũminũka thaa cigana, nĩ ngũkuĩte tondũ nyuaga hwainĩ. Nĩ ũnyuaga ndawa cia HIV? Ũgacoka ũkarĩa thabuni? Rĩu thabuni nĩguo nĩguo ndicĩte, ngarigwo rĩu ngwĩka atĩa. Na ndĩaga mũno mũno ndĩaga rĩrĩa ndĩna stress. Tondũ ta rĩu rĩrĩa ndĩna stress nĩ ndĩaga mũno. Stress cia ũndũ ũreciria? Akorwo rĩngĩ rĩu kũrĩ ũndũ ndĩreciria. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩaga mũno. Ngageria nginya kũgũra ndawa cia toro nĩgetha nyone toro tondũ nginya ũtukũ njũkĩraga rĩngĩ gwetha tũcuba tũrĩa nyonoragĩria ngakorereria hatirĩ hakuhĩ nginya ũrĩa gacuba. Ũgĩetherera thabuni? Rĩu ngarigwo thĩna ũcio umaga kũ, ingĩka atĩa, ngarigwo tondũ rĩu nĩwona mũndũ ena ciana rĩ, wĩna ciana nini rĩ, ta rĩu kana kau gakwa nĩ kaheaga stress. Nĩwaigua kena mĩaka 4 rĩu. Gaka karwaru nako? Gaka karwaru HIV? Kiro ciakwa ikoragwo i thĩ mũno, ngwĩciria nginya nĩkĩo citũmaga cini affect tondũ gakoragwo na kiro 11. Rĩngĩ wathiĩ ta rĩu tondũ nĩ tũrathiĩte kiriniki kararĩ na kiro 10. Tamba ũrũgamĩre hau mũndũ ũgwĩtwo Martha, tũthiĩ na mbere na kuga rũgano rwa Martha, rũgano rwĩna kĩeha mũno, rũgano
ona ni ndathikiririe thimu-ini uguo ngenda oke haha nigetha eroreri aitu mamenye thiini wa thino tuikaraga ni kuri andu mahitukagira maundu maritu na maundu mekiriga na maundu kiriga ni tondu madam we hana murwaru HIV na arwara HIV agacoka akambiriria kuria omo kana thabuni na murimu ucio wetho gitumiri ukaga ndureke tucokererie tumenye kana hihi ni magicokanairie meta family mamenye thina uyu kana mari mamenya thina uyu meta family kana hihi stress ici ciumaga ku thiini wa tabarĩra-inĩ ya gĩthima kĩa Mo. Twaima burĩki tuthi na mbere na kũigua rugano rwa mũndũ ũgwĩtwo Martha Muthoni. Aneti tukageria gũthenga. No wende andu aria makurigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete nyitanagira nani Ngugi wa Karanja ngigutereba thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV urathie gucokora thimu na thimu yo ti yaku tigai kwaria mbere ya ciana athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6 wona thĩna kĩũra rũga kumutwarira ihu akumuhe chocolate o mundu ena rũthiomi rwake na mundu amenye mutumia wake akenaga ri tiga guthaka na mundu mwari ndugu nake angikorwo ni urenda kurugamia mucii waku tukurehagira ageni mwaki magutara it's all about communication kwiyaria kwiiturura ukahutha ngoro yaku nawe ugatigwo ukibanga maundu maya no igubangwo ambiriria haria uri na kiria uri nakio good we wibange Get Africa's best entertainment anytime, anywhere. Bazinga. And now for even less. That's what we're here for, duh. With DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. Wow. Just dial *400#, then 0 to choose this DSTV special offer. Select your Safaricom Home Fiber account and the DSTV Stream package you want, now at a discounted special price. Great. Then select your Home Fiber plan, confirm payment, pay using your M-Pesa PIN, and click on the link received to sign in to your new DSTV Stream account. Simple. Only with DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. T's and C's apply. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee ufahamu wako mwenyewe. Katika njia zako zote mtambue, naye atazielekeza njia zako. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Ili kuset Mtumaini Bwana kama skiza tune yako, dial *811 *618#. Kereria muroreri wa githima kia muoyo kuria guothe muragitwirorera nja ya bururi ona uko gwitu ni njitagwo Martin wa Janet umuthi tugithikiria rugano rwa mundu gwitwo Martha Muthoni wa kuma kuria Uthaya kuria mwena wa Nyeri County na kuria mutumia uyu okite haha nigetha atuhe rugano ruru rwake onake rumurigithitie kiria gitumaga arie thabuni niki kiria gitumaga arie thabuni wa omo na he uria ariaga Sunlight niyo aria muno ni waiguaga ina taste iria njega akorwo gutina Sunlight agaria thabuni wa gibandi kare thabuni wa gibandi riu ndimwiraga ino thi ni koragwo na maundu na iundu na nikio nguraga rira wina ũgima mwega wa mwĩrĩ tera Mwathani wega riria gwaku kwina thayo ira Ngai ni wega riria utai na murimu ona ũmwe ũrakugia ira Ngai ni wega riria uraigua ati we no raimagara na ugacoka na gutiri undu urakugia ira Ngai ni wega riu Muthoni haha na he maundu aragerera magukorwo ni murwaru HIV mwana wake ni murwaru HIV ano tukumuteithia na njira iria hihi tungihota ni gutuhe namba yake ya thimu no umumiririe na njira itiganite
ona no ukimwire no kumurihira fare by the way madamu aimirio kuria Nyeri na no umwire ore ongera kurugama nake ni tondu horo ni murito hari maundu toyo akigerera maundu ta maya. Karibu sana mundu gwitwo Martha. Riu ri ni hari ikinya kana ni hari undu muri mweciria gucokania ta family yanyu kana sisters kana muhiriga wanyu HIV ni twakeigwa ni muthuri wa keri wai kugwatirie thina onaguo ni muri mwetherera tutite twetherera tondu na no kona matiuwi ondu meraga niki kamutaragia ndihota kwira mundu ni ni kuigua undu ucio gikugia kuigua kengia tondu urite thabuni ihinda rigana atia miaka 2 na nduri wera your sister nduri mundu no murata wanyu kana family ndiendera mundu ona umwe gitumi tondu ni ndigagwo ingimera atia na makungua atia wa mbere ngona to tari undu mwega tuona tiga ni undu ndaiguire ndakinya handu ngaigua ta kuhura ngoro tore ungiringwo ni cukuri ngaigua ngoro ya stoko rimwe undu ucio riu niguo thina ucio ndirarigirwo ni thina uriku ukona riu ndirekira ndireyuria atiriri ta riu ndina twana tu tunini ndina twana tuigana riu acio atatu me thukuru ona acio ni thukuru no acio ni ega acio ti arwaru riu no kau kanini no ge thukuru acio angi me grade 9 na 8 acio matire thina no kau kanini no riu ni hindi karaingirire nursery riu ngeyuria ingikinya handu hani happen thie mundu tathiaga ugeni utacokwo ingimatigira u riu undu ta ucio riu niguo uratumire nginya riu ndimwethe ni kuhura ngoro ukaigua ni ukwaria tondu ni undu ukoretwo gwikugia na riu muthuri uyu wako gwati HIV ri eho kana eho na ni amenyire horo wa ni akugwatirie HIV ni amenyire no amwirire ona ti ndamwirire niwe okire kuga thibitari uria kuri tondu na ndingiathimirwo agioka akiuga ni wega mumuceki tondu ona ni niguo nyuaga no ndiri ndahota kumwira na mwakurio muikahire rigana atia nake miaka 7 na ndakoretwo akwirite ona atia riu ona niguo ndakiugaga atiriri kabangi ahonokeirie mwana niguo nyona ndakigia ndiri thina riu mwana ona niwe unduraga tondu riria nguona mwana ucio ndiakura kena miaka 4 kilo ciakwa ithi muno tondu akona ringi kilo 11 gatikiragia hau gacoka riu hari ndawa imwe yakwa yagire abataire kunyua miaka 12 ndawa mithemba 3 riu imwe ni yagire thibitari riu ahuthagira ndawa mithemba 2 ona ndinacio haha riu igire ni cianyuaga no gakorwo no ritu tondu ringi na ringi uria urendwo feed mwana ucio nduri no hoti ucio urerwo mo feed atia riu tamirire kuringana na ndawa icio riu tunyuaga ta riu ndawa icio bataire kunyua no curu riu ni kwi maita maingi ugukora ringi na ringi ni wagire nginya mbeca cio curu ta ucio ukanyua na mai no nderire Ngai riu mai ureke nyuage namo tukahiuhia riu macio ni mundu uranyua namo nginya mwana o mwito munyuage no curu nyuaga no curu riu mukiaga mbia cia kugura mutu wa curu riu ringi na ringi riu ta riu ni ndi wa kibarua utage waro giake gia kurima ukarihwo mbia cigana muthenya umwe turihagwo 300 no riu kuu riu ta riu uguo riu rirarite ri ringi nginya ni ukwa kinya kibarua ta kiu ugagiikara uguo riu kiria wona kinini ri ona nikio ragayana na ciana nyumba na school fees nyumba ni ya kuriha kana nyumba ni muikara kwanyu ni gukomboraga kuma 2013 kuma mwatigana na muthuri uria wa mbere muthuri wa mbere twatiganite 2007 gicoka gwitu na niwe wa guciarire ciana icio 4 gicoka gwitu gacoka gwitu
uria twaikaraga nake tondu mamu akuite tene turi anini 201 tureretwo ni soso yani riu ni mamu wa mamu riu riria akuire 2013 ri gugithii uria gwagithire tugikiumira buroti riu nie ndurite buroti kuma miaka iyo nginya hindi iyo riu ndirakionanire na muthuri 2017 ni wira uriku hihi wanaruta barua tigaiga to biashara uguo twakina kwendia tumeroni uguo riria riu kwara kendia tumeroni uguo uthiururukia o meroni peke ya hati wira ungi uri waruta riu tiga ni ta hindi riu uhoro wa mindi ndanandikwo ndi muiritu na kuguo gwitari ciana na riu kuma hindi iyo twatigana na muthuri wira wa mindi ni wari kwira wa mindi ndi muiritu riu kuma hindi iyo kuma riu ndagia ciana ni kibarua continuous riu ndirete twana twakwa na kibarua tondu muthuri wa mbere twatiganire uria muiritu uria mukuru ari class 2 wa keri ari class 1 gutuika angi kaingirite cukuru muthuri wa mbere muciarite ciana 4 mugutigana uguo nikina kaga gukinyira ciana twatiganire uguo nundu wa mathina ma hapa na pale tondu ni mundu utari na tumitugo twega tondu ona ciana ciakwa ciagimara ri ni ciraugire tariu mwanake riu uria ndaumite gwake kari kanini ri agimarire 2019 ni agethairwo namba ya ithe ni cousin ya ithe athie mathire na mwari wa nyina uria riu maumanite nake thutha athire akimwa yani tondu atigite twana tutu twitu nini ri so athire akiona andu agima tondu nginya muiritu ni akigimarire akandikagira mwana ucio message cia wendo riu muthuri ucio riu ithe uria maciarite akandikira message ya wendo muiritu wake riu ngiuga atiriri riu tondu ni mwagimarire ni ngumira kiria giatumire ngauma kwa babanyu tondu na mutiui riu ngikimwira ngikimwethera tondu riu akorwo ni ta ciana riu cia sister yake ri riu icio nicio riu athakagira muthako ndi gwake no ndari kairitu kanini muno tondu andwarite ta toria riu unginjira ni tuthingo tware kundu ukandikwo uriho mbeca nyingi gukira iria uraheagwo guku riu nie anjirire tuthingandikwo kundu nguheo 500 hindi iyo o muthenya kana mweri kimweri wira wa nyumba so ndiathire kwandikwo wira wa nyumba aethaga mutumia na ndari na miaka 12 good years kuhingica riu nuona hau niho ndagirire twana tuu twake riu riria muiritu aragimarire riria maragimarire maranjira mamu tuguthi gwetha baba tondu matikiwi wathe wa ithe riu message ciandikagira muiritu ri ngikimera riu ni ngumira kiria giatumire ngauma kwa babanyu ti mitugo ingi ni mitugo iriku ni mitugo iyo riu kumania na hau ri muiritu akiuma kuu agicoka na mucii kuma 2018 riu ni mathi kugeithia ithe ni metha ithe mwanake agimara 2018 amathi gwi ithe metherwo namba ya ithe ni cousin ya ithe mena muiritu mathie ni ona ciana ciagimarire ni ciana nene ambiriria kusetera muiritu uyu message cia wendo mwari riu muiritu anjira uria ithe aramwira na ni ndamwira riu ni ngumwira kiria giatumire ngauma kwa babanyu ni mitugo iyo ona njugaga ni atigire but ndari agitiga nginya umuthi ngeigua na rugano rwa aria makoragwo na kuu riu muiritu ngimwira eka uguo tondu no akunyite kia hinya coka na mucii riu kuria tuikaraga coka na mucii utige brother yaku kuu kuma hindi iyo 2019 nginya umuthi ndire ndona mwana ucio wakwa akahii aturaga guku ndiui tondu ona twamuririe tondu ni akihuragirwo muno ni airitu ciakwa makamuria ng'ania athire ku ngimuhurira thimu ari nie tondu ni ambiriirie nginya kuruma ciana tondu muthuri uyu ikaraga ku karamia neno ya muiga uniku muiga ni mwana uriku mwana ucio wa Nyeri o ni Nyeri kuritwa muiga riu ni ngimuria atiriri mwana tondu okire kuri we na niku atigirwo ni ng'ania kai athire ku atwikire mukora
ngĩmwĩra na mwana ũcio ndĩmũrerete kuma arĩ class nursery rĩ nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ atuĩka mũkoroka gwaku ũndũ ũcio nĩ ũnjĩkĩraga kĩeha kĩa nĩ ũhinyagĩrĩria mũno. Mwana waku etagwo atĩa to korwo nĩ arakuona hihi ũkĩmwĩra gĩcoke mũciĩ akwarĩrie nĩ ngũkĩte na mbica ya njigua hinyĩkĩrĩire nĩ mũno nĩ mwana ũcio. Etagwo atĩa? Benson Theuri. Etagwo Benson Theuri. Nĩ njigua hinyĩkĩrĩire mũno nĩwe tondũ kuma 2019 ndirĩ ndona mwana ũcio aumire nyũmba mweri 25 aitita 26 27 magĩthiĩ kũrĩ ithe nginya ũmũthĩ nginya thimũ ndimenyaga kũrĩa athire nĩ hinyĩkagĩrĩra mũno. Na rĩu akwĩra atuĩkire mũici nĩ akwĩrire muoyo? Atirĩ ndoĩ kũrĩa akoragwo no nĩ atuĩkire mũkora. Nĩguo rĩu ithe gũkwĩra? No nĩ mwana ũcio kuma ndĩmũrere rĩ ndirĩ ndamarera na mĩtugo aca nĩ ciana nderete na thĩna mũingĩ mũno tondũ ona njugaga kwĩ hĩndĩ ndamũhũrĩire thimũ ngĩmera moke mũciĩ marĩ othe akehenia akĩnjĩra Nyĩrĩ. Mwanake ũcio rĩu? Ĩĩ no acokire akĩhũrĩra mwarĩ wa nyina akĩmwĩra erirwo nĩ ithe ndakanoke gwakwa. Rĩu niĩ tondũ ndamũnengerie ciana icio ing'ima na ndiacigiririe ndabataire kũgiria ciana ciũke kũrĩ mũciari kana ũhana atĩa tondũ mwana ũcio ndiamwonirie ũru wake. Nĩguo hĩndĩ ĩrĩa mwaikaraga nake ndiamwĩkaraga na mwana ũcio? Ndiamonirie ũru wake. So nĩ njigua hinyĩkĩrĩire nĩ kuona atĩ ndarerire ciana icio na thĩna we nĩaremirwo nĩcio tondũ ona agĩcineana tondũ agĩcineana gwitũ rĩ ciana icio ciarĩ thiru biũ ciarwarĩte nginya koo ciako kũhutia tondũ ndacitigire niĩ ngĩũra kũringana na harũ ĩrĩa ahũrĩte ngĩona kaba gũthiĩ ndige ciana tondũ ndihota nginya gũcioya ndĩcitware mũciĩ gwitũ na kwĩna mathĩna ngĩtiga ciana icio after nina nacio mwaka ũmwe nĩrĩa citwarire gwitũ na ndacikinyirie mũciĩ acikinyirie handũ bara-inĩ akĩmera maikũrũke. Ciana ciarĩ ndĩku biũ nĩ ndutu nginya thakame itiarĩ no rĩrĩa nderirwo ciana nĩ ciarehwo mũciĩ niĩ nĩ nderutĩire na ngĩthiĩ na ngĩciĩtungata nginya cikĩgimara rĩu mwana akinya class 8 tondũ gũtirĩ mwana ũtakinyĩte class 8 rĩu acio nĩo matuĩkire nĩ magũthiĩ gwetha ithe nĩgetha atwarwo gakothi. Mwanake ũcio nĩrĩo rĩu nderire mũirĩtu mathiĩ nake amũtware tondũ nĩwe warĩ na thimũ no na gũthiĩ ambĩrĩirie gũtũmĩra mũirĩtu message cia wendo ngĩona handũ hanange mwana reke mũirĩtu acoke na kũrĩa ndĩ mwanake eke atĩa atigwo. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndona mwana ũcio. Rĩu ũndũ ũcio nginya nĩ ũhinyagĩrĩria ũkani affect tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩa bata to kĩona nginya ciana ciaku mũndũ nĩ agĩaga na thayũ. Na ta rĩu ũguo ũragerera maũndũ ta mau ũkĩmuona no ũkene mũno? Ĩĩ nona mũndũ nĩ agĩaga nginya na thayũ. Rĩu ngaigua ngoro yakwa ĩkinyĩte handũ nginya ngaga thayũ biũ. Tarora kamera ĩrĩa tondũ noko TV ĩno ĩkinyaga kũndũ kũnene tokorwo nĩ marerorera mwana ũcio waku nĩ arerorera tokorwo nĩ mamu wanyu ndamuona TV-inĩ akĩaria ta mwarĩrie harĩ na rĩtwa mwĩre mwana wakwa wĩtagwo nona nĩ ndakwendete ũka nĩ ndarwarire ũka ũngeithie kĩ ũguo ũmwarĩrie tu harĩa kamera-inĩ ĩrĩa ũrĩa mũndũ ũngĩarĩria mwana wake. Benson Theuri nĩ mamu wanyu nĩ mathĩna marĩa tũgereire nawe kuma rĩrĩa mwatigirwo nĩ baba wanyu na twatiganire nawe 2019 wagimara nĩ ndakũhiũhĩirie o ũrĩa mũciari agũtungataga tondũ ndagire ũgũikara nyũmba mweri ũmwe na wiki ĩmwe ũkiuma kwĩ mweri 25 tũgĩikara nawe 26 27 mũgĩthiĩ kwa baba wanyu nginya ũmũthĩ ndirĩ ndakuona. Ndakũhoya harĩ ũrĩ akorwo nĩ ũranyona ndĩ gũkũ gwa Kameme ũke twaranĩrie nawe ona korwo no ndakĩgĩire na thĩna wa mwĩrĩ mũrimũ ti gĩkuũ na nĩ ndĩheaga hinya ũke tu mũtikanareke nduĩke atĩ nĩ ngũinama. Gũtirĩ mũciari ũngĩ mũkona tiga niĩ.
Thank you. Twambe tuthie matuka-ini mwiroreri wa Kameme TV. Twina Martha Muthoni. Na Martha Muthoni imite kuri Othaya Nyeri. Mutumia unya aragerera maundu matiganite. Ona gitumi kia ndimwethe ni gukorwo ati agire na murimu riu tiga HIV, akagia na murimu ungi wa kuriaga thabuni na korwo ti thabuni wa gibande kuria thabuni wa Omo. Na niguo enaguo haha wetagwo na thabuni wa riaga wetagwo Sunlight. Na niguo tugicokereria tumenye tungimuteithia atia ari uria angiteithika na uria tungihota kumunyitirira na ni tondu Ngai ni amugite muona ni etikira gukorwo agiuka hathini wa tabarira githima kia moyo tuhote kumuteithia. Nawe mwana wake ucio wa kahii wamwita Benson Benson Theuri hari uri no nyeri tugicokereria tukwaririe witikire gugakwana mwanyu tondu arenda gukuona. Wa Kameme TV muthigi wa rwita barira ni githima kia moyo jitagwo Martin Wanjane. Tuthi matuka-ini tucokererie oro riu. Moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taika kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi Rauda ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mavirenya kibisa. Abiru Chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi shihada tha inya cia utuko. Na rio muthenya wa Jumamothi ni shihada tha 10 cia hwaini. Living proof that we can control so much. And when we like what we see, we go for it. What are you doing? Ngoro yakwa ihuririrwo ni gikeno ngiraha maria unjikagira kuona ni unduite muira wa irathimo ciaku na ti kwagirira njagirire inde ni tha ciaku Ngai. Kwigwatira tha ciaku tarugambi thimo-ini yaku umuthi hihinya *811 *48# ukahe mwehoko aria othe marakuhurira thimu umuthi *811 *48#. Panda tukupandishe na GoTV this new year. You upgrade leo to the next package tukupandishe to the next one. My goodness. Ukiwa na GoTV Lite, lipia GoTV Value to upgrade to GoTV Plus. Oh, it's so cool. But a big value, big entertainment. Really clever play. Perfect! Panda tukupandishe kupata even more with GoTV. Pure serendipity. Upgrade today on the My GoTV app. Wow, ni ithuaya twacokereria ni tabara ya githima kia muoyo guku ni gwa Kameme TV muthigi wa ruriri ni njitagwo Martin Wanjane tukihe mwari wa ithe witu hatagwo Monica Muthoni
Martha Muthoni uria uragerera mathina mena ruo uko na murimu HIV ugacoka wekora ciana ciaku mwana wa mbere ni ucio theuri na wareretwo ni mamu wanyu na thina muingi muno ugicoka ugithie gwithe wanyu no kiriganio ni mamu wanyu agakuhoya ucoke oho tukenda kumenya atiriri mundu gwitwo Martha tungimuteithia atia hihi kwina andu mangimenya thina uyu niki wa gutuma arie thabuni ati ang'ara handu ha kunywa mai ta maya uguo kana anywe gacoda kana kiri andu makinyuaga mwere makiuga ni mang'ara kago mundu akiuga he mucuba ara makinyua mucuba kana manyua karia ara manyua gacoda ara manyua tumai ara okiri unyuaga wa ng'ara riu mundu gwitwo Martha ng'ara ona thaici uramuona haha anyitite thabuni na noguo araria tondu ndangikunda mai ta moni thabuni ucio umere riu we tamba wikire hau no maona ka atari ta wikire uguo tuonio ukiria tondu ona ukitari gucuna uracuna ni wikagirwo gutari nyomo wa omo ni sanitize tekira omo ucio tuone uguo uraiga ni uriaga tigakorwo aya nima ucio wothe ni ukuria murori wa tabarira ya githima kia muoyo Martha aria thabuni riu ariaga uguo urona akiria ati wiguaga ugicama atia njigua uri na test thaka na omo akiri kindu kiruru uguo kuringana na ndanaigua no kodida akicama riu ni njigua we na test thaka ndeanagiria na iratathi riri riu kau urona ngitanuka ni karatathi gaka ureanagiria na karatathi no nginya utanuke karatathi ta jojo nigetha riu wikire ngetha ga test kau kaingira na no karatathi gothe kana ni karatathi ogacana right tu ndiria kange yongiria kangi ndiria tondu njiguaga test ya kaka yongiria karatathi kangi ndiaga gaka na riu riri uitonete ri ndeherwo ni ciana uria utari guo ni utumaga ngie na thina wa nginya gwatuka rurimi ta riu ndina thundo rurimi ni kuri aria riu utari guo ni kuri aria riu omo uria utari guo no ti ni kwenda njigua ni ngeragia gutiga tondu ni nyonaga ona ni undu uti mwega ngaikara nginya thiku ta 3 na ngauga gutikuhurwo nginya nguo na thabuni guku no ndikinyirira handu njigue ngienda kuria kimung'aro kiu no kiriuka njigue kuria kabacia na igakombe nduka-ini tondu ndimenyaga ni ta atia itakuria kaomo gaka nginya ni njigua itari na thayo no ni riria ndina stress ta riu ndina stress ri ni ndia after thiku 3 gaka gathira na irio ni ukuria piu yoda adeta yoda kuria irio ni uriaga ndata irio tonini muno ndire merere ya irio na thina waimire tu wathimwo wero hena HIV kana hihi thina wari naguo tene ndekirwo thakame wero nduri na thakame sorry ndero ndiri na thakame ri niro thina uyu wagiire na ndungikura tumai mai ndimunyui muno mai nimo manduragia twikunde mau tondu riu ni riona kai thabuni ucio ungi rutaga muhuyu kanua gutie kindu ndutaga gutie kindu ndutaga na riu we wiciragiriria niki ni nyona ta thakame ndekirirwo tondu ndekirwo thakame iyo no ri thina ucio wambiriirie kuni affect ngigua kimurukita kia kuria kindu ngiambiriria na thabuni wa kibandi after gwikaikara ri ngigua test iyo ti ya kibandi niro ndethire omo uyu riu riria ndaga omo uyu ri ngagura ucio ungi ndigua weight is titoyo wa sunlight riu niguo ndia muno omo wa sunlight riu ni ukinyite handu ngaigua ngoro ikihura ati wonaga tari thakame wekirirwo itari njega kana ni atia ni he undu ukwendaga gutwira riu thakame yo ndekirwo nirio ndambirie kuigua kimung'aro kiu
tondu mbere ĩyo ndikĩrĩ ndeciria nginya kũnyua naki kana ki. Na wathi kũu wekĩrĩirwo thakame rĩ kana nĩ wekĩrĩirwo thakame ya Okorwo ndekĩrirwo andũ arĩa manyuaga njohi ya kũng'ara ndiũĩ. Rĩu reke gũtikĩita gĩtheko ĩ. Ndimenyaga tondũ ndikĩrĩ ndarĩa ndimenyaga. Mbere ĩyo na ndirĩ ndeciria kũnyua nginya njohi kana thigara. Na thigara nĩ ũrĩ wanyua? No nĩ ndĩraugĩte nĩ ngũnyua nyone kana hihi no citũme ndige kũrĩa omo. Ũnyue thigara? Ndaigua taste ya thigara ti njega. Nĩ ũranyuire? Ndagucirie o ũrĩa mũndũ agucagia rita rĩmwe njigue mũng'aro ũcio kana nĩ kũng'aru. Wanyuire thigara mũthemba ũrĩkũ? Tondũ njiguaga thigara nĩ mĩthemba. Kwĩ roaster, kwĩ superman. Ndimenyaga nĩ ĩrĩkũ ndagũrire no nĩ iria inyuagwo biũ nĩ andũ. Tondũ ndathire ngĩtia thigara ya 10 ngĩgũra ngĩũka ngĩgucia ngĩigua bana mũng'aro ũcio tu wa thigara ngĩmĩte. Rĩu ngĩkĩra Ngai atĩrĩrĩ tondũ nĩ yaninanagĩra nyota onao nĩ akaninĩra. Nĩguo nderire Ngai. Rĩu njikaraga ta thikũ 3 ngauga nĩ ndatigana ndikũnyua nginya na ndikũhũra nginya nguo na omo. Ngekorereria rĩu ona ndĩretha nginya kũndũ nyonoragĩria tũcuba tondũ ahota gũkora nyũmba nyonoreirie tũcuba-inĩ nĩgetha rĩrĩa ndaga mbia ngarĩa ya kĩũndũ kĩu gĩa njoka. Agũkonereria omo tũcuba-inĩ? Rĩu rĩrĩa ndauga nĩ ndatiga ngekorereria tũcuba tũu ona rĩu ndĩretha nĩ twaitirwo nĩ ciana tondũ nĩ ndamerire ndigũcoka kũrĩa. Na nĩ ũrĩ wathi handũ ndagĩtarĩ akwĩraga nĩkĩ? Ndagĩtarĩ anjĩrire atĩrĩrĩ nĩ arigwo nĩ thĩna ũrĩkũ. Akĩnjĩra thiĩ ndĩe na ndĩe manyeni mũno. Rĩu manyeni maya ndĩire ndiratiga, maĩ nĩguo ndĩmũnyui ndiratiga tondũ rĩu akorwo nĩ kĩndũ ta maĩ ndĩmũnyui mũno. No ũraigua ũkĩnyota? Rĩu mũng'aro nĩguo ũndicaga nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ? Na rĩu kwanyu gũtirĩ gwakorwo na thĩna ta ũyũ hihi? Ndirĩ ndona. Na nĩ he brother mũciaranĩirwo? Na ndũrĩ wamera thĩna ũyũ? Acio nĩ a njohi. Manyua njohi? Ũcio ũmwe witũ nĩwe anyuaga njohi. Ũcio ũngĩ ndanyuaga na ndirĩ ndakĩona ona atĩa ndirĩ ndona. Na ndũrĩ wamera? Na ndũrĩ wamwĩra ndũrĩ wamwĩra nĩ ũmerĩte? Ndirĩ ndamera niĩ. Ndirĩ ndamera ona atĩa. Rĩu mathũkĩra tũgũteithia atĩa? Rĩu nyonaga thĩna ũyũ rĩrĩa ndĩ na stress mũno. O ta rĩu ndamenyaga kana hihi nĩ kũ-affectwo nĩ stress ndiũĩ. Ũrĩa ũngĩnyitwo nĩ ta kĩũndũ gĩa stress ũguo. Tondũ ta rĩu mwana ũyũ wakwa kana gaka ona rĩrĩa ndathiĩ thibitarĩ ndona kiro ciakwa ithĩ mũno nĩ affectaga. Na Ngai no mwega nĩ karagĩthire cukuru. Tuge cukuru. Nĩ affectaga mũno. Wacoka ũkona wakwa rĩu nĩ mwana ta ũcio ndũramuona nĩwona. Haya wakwa nĩ ta yangĩ mathĩna no maingĩ. Rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ ũcio nĩ mwega ũcio nĩ mũgima nĩ athire kwĩyethera gwa ithe kana kũrĩa akĩrĩ. No rĩu tũtũ nĩ tũnini mũno. Ingĩ-happen ta ũmũthĩ ũyũ na ndũrĩ nginya mũciari ũngĩtigĩra kana kĩrĩ. Ona nĩ thĩna. Rĩu ũngĩenda gũteithio atĩa kũrĩa marakwĩrorera? O ũteithio ũrĩa wothe mangĩhe no mandeithie tu nyonage atĩ nĩ ndĩrona ũndũ ndĩrahota kwĩyonera gacumbĩ kana kamũtu kana kũgũrĩra mwana ta ũyũ ndawa ĩno abataire kũnyua ndawa mĩthemba 3. Icio nĩ ndawa? Cia HIV kana irĩkũ? Ici mũgĩraga kũ? Thibitarĩ. Harĩ ĩmwe yakwa yagire tondũ kabataire kũnyua ndawa mĩthemba ĩno. Nĩ kũgũra mũgũraga? Nĩ kũheo mũheagwo? No rĩu nĩ kũratuĩka nĩ kũgũra tũrĩgũraga nĩ iraga. Rĩu cia mwana? Rĩu ici kabataire kũnyua mĩaka 12 na harĩ ĩmwe rĩu ĩtarĩ ho ĩrĩa yagaga. Rĩu ũkona nĩ kahuragio rĩmwe nĩ mwĩrĩ. No ndathiĩ thibitarĩ ndoria ndagĩtarĩ kana ndawa ĩyo nĩ yũkaga rĩ akanjĩra ndĩũkaga. Ona kanyua mĩthemba ĩno rĩu naniĩ nyuaga ũyũ ũmwe. Ũnyua ũrĩkũ? O mũthemba
Ndo akĩambĩrĩria nyuaga mĩthemba ĩtatũ no rĩu niĩ nĩndakĩhĩtũkire kĩgeranio rĩu nyuaga ũyũ ũmwe. Na nditĩragĩria tondũ nderire Ngai ndũkanareke ngatĩrĩria kana nĩ kũrĩ na gĩa kũrĩa kana gũtirĩ gĩa kũrĩa. At least nyone ciana ici nĩndakinya harĩa hagĩrĩire. Okay. Rĩu ndawa nĩcio tũnyuaga. Rĩu ndawa ici mathĩna marĩho maingĩ mũno. Ũbataire kũnyua ndawa ĩno na ũcũrũ. Nyuaga na maĩ. Nyuaga na maĩ. Nĩgwaga mbia. Na nĩnderire Ngai ũrekege tũkonaga maĩ macio tarĩ ũcũrũ tondũ nĩ ũkũrora ũkona maita maingĩ ndũrahota kũbindi kũringana na wĩra ũrĩa ũrona. Ta rĩu kahoni kau karĩ grade 9 rĩ karendwo mbuku hakuhĩ 6 7. Mabuku. Karatathi kau nĩ ngũkĩte nako kono ũgathome karĩ haha. Ti mabuku. Karĩa rĩu cirabatara. Okay. Ndihotete nginya kũgũra. Kamusi. Nĩ kwaga mbia. Okay. Rĩu tũgwĩka atĩrĩrĩ. Gwendo ũrore harĩa kamera-inĩ ĩno. Umahe namba yaku ya thimũ. Nawe mũroreri wa Kameme TV. Matha aimĩte okũrĩa Othaya na hihi no wende tu kũmũsupport na njĩra yothe ũngĩhota. Ona tũngĩkĩona ciringi 20 kana 50 kana igana rĩmwe tũmũigĩre kawĩra hau ũguo buroti endagie thũkũma. Ũndũ ũcio no ũkorwo wĩ mwega mũno nĩ tondũ mũtumia ũyũ we nĩ aragerera maũndũ maritũ magũkorwo nĩ mũrimũ, gũkorwo mwana wake no mũrwaru HIV na we mwene no mũrwaru arĩte mĩrimũ ĩrĩ nginya mũrimũ ũcio ũngĩ ndũramenyekana nĩ mũrimũ ũhana atĩa. Namba yake nĩyo ngũheana haha. Ũgĩkorwo na ciringi 500 kana 200 kana 5 kana 1000 kana 10,000 kana 20,000 kana 100,000 kana ũmũhũrĩre hihi ũmũrũrũ ũngĩmũteithia. Erĩndĩ ta mahe namba yaku ya thimũ. 0757 3695 62. Mĩheane wega we tia kũmĩheana ũguo ũraheana. 0757 3695 62. Haya mĩcokere rĩngĩ. 0757 3695 62. Hiyo namba yaku. Mũndũ agĩtũma M-Pesa kuma rĩtwa rĩrĩkũ? Yumaga Matha. Yumaga Matha. Thank you Matha nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwa gũtũhe rũgano rwaku na nĩ ũkũhona ona mabuku maya rĩ Ngai nĩ ekũheana mbeca na nĩ ũkũgũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Thank you mũrori wa Kameme TV ngũrehete Matha nĩgetha we wĩ hau ũguo wĩcokagia ũkona hihi na wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ ũmenye nĩ Ngai witũ akũigĩte ũguo na kwĩna andũ angĩ maragerera manene gũkĩra mau we ũragerera. Tũkinyĩ tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo hau handũ ha producer gwĩtwo Jose, cameraman ũrĩa tuma nake ũmũthĩ na arĩa othe mwatũma tabarĩra ĩno ĩgacĩre inyuothe mwĩ hau ũguo room ĩyo mwĩ hau nĩgetha mũkinye tabarĩra ĩyo nĩ yagacĩra. Wega wa Ngai wĩikare na inyuĩ nginya hĩndĩ ĩngĩ. Wega wa Ngai wĩikare na inyuĩ. Shalom, shalom, shalom. Kwaheri ya kuonana. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. O mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa. Kũndũ kũingĩ mũno